Ona thengi ya mateta megie gukura kwa muigana wa mathire ma bururi, riu mathire maya makuongerereka na muigana wa ciringi birioni 103.2, muigana uria wirigirirwo kuhitukio ni gikundi kia IMF umuthi. Kigina giki kiria kiraceritheirio kuhitukio na makiria ya mieri 3 giukite muthenya umwe tu thutha wa itua ria igoti IKARU muthi wa ira ria gwitikiria watho wa kigina wa mwaka wa 2023 kurutithio wira hari unganio wa magoti thutha wa watho uyu gukorwo wateanirio ni igoti ria gucokia macira riko. We are at the stage of the 7th review, which started in April. So they came in April, they started the reviews, but they were not able to conclude. Ideally, they should have concluded it and disbursed the monies as far as early as May, or if not May, in June. But that didn't happen, and obviously compounded by the shelving of the finance bill, because the authorities had committed to increase their revenues. Kiriga kinene gikiayumiria kumana na maundu maya meri kumana thutha kuria muthethori wa kiwonjoria Churchill Ogutu ataririe mawatho maritu maria makoretwo mekiritwo ni IMF hari mabũrũri maria bengi ĩno ĩrahe ngombo. Umwe wa mawatho maya ari ati no nginya bũrũri uria ũragunĩka na ngombo ukorwo na watho wa kigina wa gwĩteithĩrĩria hari ũngania wa magoti maiganu. Probably the IMF has come to the realization that okay, finance bill 2023-2024 has been shelved off. Okay, how do we adjust the numbers? So basically now authorities, National Treasury, adjusting their revenue targets in line with this shelving of the finance bill. IMF ni koragwo heanite conditions. Na conditions icio ri ni cia gucenjia uria magoti kiria niyo itagwo na githungu tax reform. Riu ri Finance Act ino ya 2023 ri ni ya introduce some reforms kuongerera magoti mamwe kweheria mamwe. Wagi wa watho wa kigina ukagwetwo gukorwo racungiririe Kenya kugukira ngombo ingi cia njoherera nene ta ngombo ici ikue kuma bururi wa UAE iri ragucagiriria njoherera cia muigana wa 8.25 hari igana. Kuringana na muthethori wa kiwonjoria ST Wainaina, thirikari nĩ ĩriũkĩirie mwĩhoko wa kũngania makĩria ya birioni 200 kũhĩtũkĩra watho ũyũ wa kĩgĩna, mũigana ũrĩa nĩ mũnini gũkĩringithanio na ciringi birioni 300 iria cirongoragĩrio nĩ watho ũrĩa wateanĩirio wa kĩgĩna wa 2024. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrahotanire nĩ gũthiĩ na mbere gũkuithia Kenya mũrigo mũnene ũcio wa igoti, tondũ igoti rĩa Supreme nĩ rĩraugire ũguo National Assembly yekĩte ni kihoto. Ona kuri ugwa ataramu ni mamenereirio huthiri moru wa kigina kia muingi ni maabitha thirikari riu thirikari ikiorotwo ni kwaria na hinya iri gutire makinya manene yoyaga hari kunyihia uitangi wa kigina kia muingi. Issue is now to look at the most progressive aspects, at least to lower the tax rate, and in a way it will now lead to compliance naturally. Hadi ni Akameme TV, letera kone bataru wa Mwagi.